Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgandũra na kũmenyerera ũgima wa mwĩrĩ, andũ aingĩ meyandĩkĩire gũthiĩ magũrũ gĩtĩna o kĩnini o mũthenya. No angĩ mathiaga njimu kũnogorera ciĩga cia mwĩrĩ kuo. Mũndũ ndambagia gũtungatwo njimu-inĩ o ũguo. Ndũngĩoya mũndũ ũguo ũmwĩkĩre ũmũingĩrie macini-inĩ ũtamenyete mũndũ ũcio kana ena mũrimũ kana ena injury. Nĩ tondũ haha ũrĩa tũ handle customer safety first. Andũ mathiaga njimu nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Kukam gym inanisaidia ku lose weight basically ni realize niko heavy sana mazee, so inafika point ukiwa young lazima uangalie future sasa. Ninakuwa strong, sio nje peke, pia ndani, moyo inakuwa strong, lungs inakuwa strong na imenisaidia kama kwa kibinafsi kwa sababu nimekuwa confident in myself na nimekuwa very active. Amwe makiuga gũthiĩ njimu nĩ ndawa amu rĩrĩa moya cuma na kũgandũra mwĩrĩ thakame nĩ ĩceraga na njĩra njega mwĩrĩ-inĩ, gũkũ angĩ magĩthiĩ njimu thutha wao gwathwo nĩ mandagĩtarĩ. Na ninafanya hivi kwa sababu ya my back. I have been having a back problem, but since I started here, my back is doing well. It has really improved, and also for fun. Eh? Ka make sure mwĩrĩ waku wĩ fit na ku avoid ona maybe in the future gukorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩno tugaga lifestyle diseases. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩthiĩ njimu akorwo nĩ akinyĩtie mĩaka 18. Kũringana na Nebo ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mĩrĩre na ũrĩa ũtangĩrira nĩ gũtua itua rĩa kũgandũra mwĩrĩ kũgerera njimu, nĩ wega mũndũ gũikara agĩkaga maũndũ ma gũteithia mwĩrĩ ũikare wĩna mayũ. Ndanjirie mweri wa August last year na reke ngĩkwĩre niĩ nĩ nyonete change nene, weight nĩ ĩthiĩte down, rĩu ndĩna gũkũ na nĩ ndĩrahũthĩra ma supplements makwa rĩ, hey, ngaigua I'm almost 20 30. O ta mawĩra-inĩ mangĩ, mĩtugo nĩ ĩkĩrĩirwo mũno njimu-inĩ na ndũngĩthiĩ njimu wĩ ndatheri. Gũkũ twendaga mũndũ at least ũroka nĩ ũrũmĩte at least ũreko nĩ karigũ, nĩ ũkũrĩte before, ndũnyuĩte, kũnyua thigara gũtiĩtĩkĩrĩtio. Ũngĩremwo nĩ kũgĩa mweke wa kũgandũra mwĩrĩ, no ũgacĩrithie mũrĩre mwega nĩguo ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo at least hena a balanced diet, hena a bit of carbohydrates na vitamins na proteins kwa ũingĩ, okorwo nĩ irio ici cia greens na proteins. Mwĩrĩ nĩ ũrabatara gũikara ũkĩnogoragwo mahinda kwa mahinda nĩgetha mwĩrĩ ũgaikara ũcanjamũkĩte na mũndũ akahota kũruta wĩra wake. Ataramu makiuga andũ marore mĩrĩre yao nĩgetha mĩrĩ yao ĩgĩe na hinya na ĩhote kũmahotithia gũtũra matukũ maingĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gũkũ Nairobi, njĩtagwo Biũ wa Wambui.